Ikereka ria kana ria gĩbũrũri mwaka ũyũ muthako-ini wa Badminton rĩrarũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya ũthondeki wa mũtu wa dola na gũtabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako wa Badminton gũkũ bũrũri-inĩ Peter Mucii-ini, ũyũ nĩ wĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mathako ma Commonwealth marĩa magakorwo bũrũri-inĩ wa Australia mwaka tũrorete. This is one of the tournaments that will be used to do Commonwealth selection. So after this, we will get the top 32 players who will be invited for trials, which will be going on in November. Thĩinĩ wa athaki 32 arĩa macagũrĩtwo, no athaki 16 tu, anake 8 na airĩtu 8 magakorwo makinyitĩra bũrũri itemi hingo ya ĩtano ici cia Commonwealth, na kũringana na Mucii-ini marĩ na gĩbarũa kĩnene kuona aruna ao a mabũrũri tũriganĩte Uganda makoretwo kambĩ-inĩ magĩka wĩharĩrĩria wao gwa kahinda kanene. For them, I think it's exposure. They have gone for so many international tournaments and training camps, which unfortunately our players don't have that exposure. Ikereka ria mwaka ũyũ rĩragucĩrĩria athaki a mĩthemba yothe kuma ethĩ nginyagia akũrũ a iruka ciothe. Na kũringana na Odera, kuona sarada njerũ igĩkũria mũthako-ini ũyũ nĩ ũndũ wa gũkenerera. National team player for about over 10 years. So far, of course, there is competition. There are juniors coming up. There are very many upcoming players, so the going is very tough. To about 4 Commonwealth games, that is experience helping me actually in handling the upcoming junior players. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.